Nĩ aikari a itũra rĩa Losuk gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Samburu ya rũgongo arĩa meyumĩrĩtie barabara-inĩ na namba nene makuĩte mathĩgĩ makĩmenereria thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Kũringana na aikari ayo na matikoretwo magĩkoma na thayũ tondũ maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo ihinda o rĩothe nĩ aici a mahiũ arĩa makoretwo magĩthiũrũrũka mwena ũcio na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ, kũrĩa gatagatĩ ga kiumia gĩkĩ mĩkora ĩno ĩrerĩkana gũcina nyũmba cia aikari amwe. Watu hapa hawalali, watu hawatulii, watu wetu wameisha. Hata ninapoongea sasa hivi mzee moja kutoka Lolmolok anasikwa leo Mr. Losenge. Aikari a maugĩte tharĩkĩra cia mĩkora ĩyo nĩ ithararĩtie mĩtũrĩre yao na njĩra nene, na makĩria atumia marateta makiuga ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna ng'aragu na koguo matigĩtwo na gĩbarũa gĩa gũthiũrũrũka magĩcarĩria ciana ciao maĩ na irio, ĩndĩ mauma mĩciĩ-inĩ yao magĩcokereria marakora mahiũ mao maiyĩtwo na andũ amwe makoragwo. Sisi tukiwa wamama tumeshoka, tumeshoka kwa sababu sisi tunatafutia watoto wetu na hao watoto wetu wanauliwa hapo kwa maboma zetu. Kũringana na aikari aya, mũrũrũngano ũyũ ũtabanĩtio kũhinyĩrĩria thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri tondũ guoya wa tharĩkĩra ici ũcũngĩrĩirie amwe ao mambĩrĩrie gũthama hamwe na mahiũ mao. Jana asubuhi ng'ombe yangu ilichukuliwa njao 2 na mbuzi 4, watoto ya mbuzi 4. Sasa nimesikia uchungu, sasa mimi natoroka, natorosha hii ng'ombe ambaye nimebakishiwa. Aikari a maugĩte nĩ harĩ bata wa thirikari gũcaria njĩra ĩngĩ ya kũng'ethanĩra na aici a mahiũ tondũ ona thengia wa mũngũrũri ũrĩa ũratabanio ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ thirikari gũtirĩ ũgarũrũku mũnene monete, ĩndĩ aikari no maratharĩkĩrwo.